itabarira yake muri station ya Inooro TV muthenya wa muthe tukeria undu muritu muno wigie ureri wa kana ga kairetu na ciuriria apostle iroka haha imwe ni iratuma ndeuria ciuria nyingi muno tondu ciuria cia I hate my mother ni nyingi ndie tungianjia tha ici tugucirikia tha cigana hai kimuri I just got married nito ni mundu wa hika. I now have a daughter, but always promise myself, sitamfanyia what my mom used to do to me. She used to call me a hypocrite just because I wasn't open to her. I even joined youth, their church, and I remember her telling me in front of my father and the young brother, ati labda nimelala na hao vijana wote. Yani, she used to hurt me so much. I got married haraka ni muondoke. Haya, oyo gaka atiriri. My name is Brenda. Got pregnant in the name of getting interested in acting. After delivery, still men are interested in me. My mom and dad took me back to school with enough support. I want to be an actress, and when I become successful, they will wait and see what I'll do as a gift of appreciation to them. Good morning. Nie dikeda maito yuraga ekeyaga nia jikanirie maundu moru muno ngikura na kugunyaga muno atigatagatika maguru. To date I am 32 years and still have the marks. Digihota ukanenda mami rege ni maundu maria ajikeire akarikia nake kuga I hate my mom. Apostle I did to natumia urigo sio na miaka 33 ucio mutumia mugima no aliona grudge ile maidia utoheirio horo wacio ati aria marauga haha ni mathuire manyina ni waingi ukira aria mendete manyina ni gwamba njugi undu uyu umwe ndimariria cio undu ni ucuzania atura let the past be past na nguga atiriri we uraigua tukiamba tutikwamba kurora hi mamu wanyu ni atia gwikite tukwamba guguteithia we ibuku ria Ngai rauga atiriri tia thoguo na nyukwa uikare matuku maingi guku thi gutirerania nditirauga mamu mwega kana mamu muru rirauga mamu wanyu kana ni atia gwikire ri muohere ni githurathimo ni ndina personal experience mwitu wokite kanitha-ini kuma Kitui na kirwara ngamuhoera gacokerwo ni murimo mwisho ohoro Ngai akijira atiriri ni nyina arundu ekire nyina niguo cio ngoma arahuthira kuhinga kuona gwake ngimuri oro wa mumwanyu ri na atia kinjira mumitu ni twarikanirie nake na nie ndingienda na kumuigua ngimuria niki to nyina amugite atanahika akimutigana sowe agithie kura kwi muthuri akigia ciana iki akihana tariganirwo ni uyu nduri na ciana ingi nyina na kwina baba wao na kio we haha riu akigwa ni amena nyina ikimureke gikwire for your own sake tutiohanagira ni undu wa guteithia mundu uria witeithie to Biblia yatwira ati Ngai tuohere mehia maitu toria tuhagira aria matwihitie twahingia wathano ucio ri kuku ngihoro wa Ngai ura magatwa na mamu wanyu ri tigana nacio withare nigetha nginya ciana ciaku ri ucieherie raneyo ciana ciaku ngi ati uria mami atanjikire uria agiire kunjikari to ni ngionete riu ni ndina experience yakwa ri uria numaga ndikuruma ciana ciakwa nigetha ndigathie forth na riria mwiri tuciramwirire ugutwarwo kwanyu ona ndahotaga guthie agithie ngietha 500 ngimwira thie ni 500 utware mamu wanyu umwire ndoka kuhera na niguo ndirariria ari othe mararia ndoka kuhera agithie atekwenda agitwarwo ni ahunjia angi athiera mamu wao ri akimandoka kuhera unjohere ndirakura akinuka ari muhonu ko no turi onyariraga uturo waku ni undu wa kunyitirira muciari na waciari ni atiriri aikuru kuri undu wekirwo we ni mamu wanyu ri tiga kurehera ciana ciaku na hau ni undu gwa Ngai aguteithie utige kurehera ciana ciaku tondu warehera ciana ciaku ri wanina ciana ciaku ni orenina torma mahua ma ciana ni mo beauty ya ciana ni o beauty ya muciari
na riwa iko ciana ciaku nacio iguthira umero na ndukona muthuri ona ndukona ki tondu maybe we waingiriwo ni bitterness kana ucio uragita na ngoma ugi utete ciana we mwe ngoma arume ni ngoma tondu ni watuganite na ngoma emo no ti ngoma gutire mundu ngoma ni ngoma yake thiini wa mundu uria no ri huri utukawe ni mwatuganite na ngoma ri tukuga no mwaka bwana waku batuganite na ngoma na magitu mwangana na ngoma ni wira waku wi ukimuteithia ngoma ene ekiehere na riu hara ndehera thira ni ati muciari uyu ureta na ngoma ri no uracoka kwira mwana arutenda ni wona na mwana uyu ni ndiona mena relationship tondu riri agikorwo ni aroka kumwira ndina ndari na makari arutari ni kunenia atiriri no mariririe ona maundu mangi amwire atiriri ni hakwa ni ndingenda horo waruwe majikire no kai we ni ndakuiga moko-ini ma Ngai ni ndakurathima ungiona mundu ni ndire na thina na kere Ngai ndeithia tutuwega gukoyo turo wakwa do paste do copy paste we ciana ati ru kumona na image yakwa kana image ira ndona uria ni ndereo na ndimone tondu riu ri o mundu ekirathimo giake na ni ndenda kumiriria aya iritu tocio kwira gwa 25 ohere nyina acoke auge atiri in fact na no ateithie nyina amwe mami atiriri ni ndoka unjohere una ni akuye kindu tondu nuna ni mundu murathomithie uno go nyina ni muru ateithira kimuthamithitie ni athia mwire mami atiriri ni iri njohera ni uguthiete no ni ria raicete atiriri ona ya wanjiro ngomari ndai na party yakwa ona ni tiwe wanengeriria thuri aya koguo ni ndakuohera no riri ndiakenire mohanire nigetha ciana ciake ihote kura nigetha tujuku tukirathimo nigetha mamu wao ri toto tungi aturathime no ambiria gutira atiriri muhwana onyukwa mwego ningire rana ni athi na mbere to ni ndirona ngoma urenda riri kuhurithania familia to ni amenya family yari yakorwo is strong society is strong ona arimu uri matirakiumwo mici na ithe tio marathi kuhura ciana ici makimira go yo kigite akamutuma mwana ni akigire riu no ndarora uguo nie personally na mujitikirie thina ndungata cia Ngai ndirawona kanitha-ini tondu kanitha ithuiri ni turarugamira Ngai Ngai ndarionekana kundu kungi ithu ni thio turacokia mithingi ya Ngai toria Ngai yendete ri andu maikare muciari uyu ni aroka kanitha-ini ko ni njagirie kwira aciari ura mekundiruna ciana mwana uyu ni aroka kanitha-ini ni njagire kwira mwana uria gutia muciari nuona muthuri ni aroka kanitha-ini ni njagire kumwira uria gutia mutumia nake mutumia nafasi yake ni iriku andu aya ari no madagitari maroka kanitha-ini andu aya ari no wana siasa maroka kanitha-ini taturona magitire makiruma na guku no maroka kanitha-ini ko no tumanyite na tucenje society aikoro he handu tungicenjeria society wega ri ni kanitha-ini tondu riu ri nigetha riu na atarani ri makiona kuria mekugerera turugo ni thukuru-ini ni horo muritu uratara muciari no agatara mwarimu no agatara ciana no mathi na kuria ri mundu ari korie kwenda ucio ri ona ni undu ni kairitu kanini karanjira ate no athi erwo Ngai udendete ri ni egwitigira Ngai ona ndu mutungatiri tariu ni uria ndirari na ciana ri ona ki agathoma tondu hau mentorship to muhaka wiro ciugo no wone uria mundu areka uria uturo hana na magirie kugaruka no ni ndiroria ni ari othe andu anini murathikiriria regardless da ngoya ta muciari regardless ni kwihinde akinyire Ngai akinjira thie kwi mami ndimurathime to kwirathimo ciakwa nginya ndimugujia ahundite nginya muciari wa kiroho agiguturia tari wari ahonoku tondu no mayuro ri matikwenda authority matikwenda kwaririo riu kona mundu ni mwanake ni muhunjia no ndarenda gutuika guided ati kuhunjia ni atia na still ona kugia mutumia ukona pastor ni agia mutumia munini agacoka ni uguo tariu atumia ingi andungata cia Ngai na nie ngwari uguo to ni uyandi na uguo atumia andungata cia Ngai to matingiuka marie tondu ekwaria aconorithie pastor kana aconorithie kanitha maturaga na ironda na ingi ni guko marakua ukone na depression ni kanitha-ini atumia andungata cia Ngai na munjohere ni tikumucabia ndiramucabia ni muturore maundu macio ndi hamwe na inyui turore maundu macio tondu ndi ungituika ni urarugamisha andu aria angi gwakutarungite yes ni twikuria amwe ungiariria na mage kuigua nuona no hau ndukurio
wahera mundu ria kwagirire age kuigua ndukurio no ndungate cia Ngai to ciana ici irateng'era kanitha-inĩ ucoka kumoni uria kwaga kumera uria magire gutia aciari ao ri kwaga kumera uria nao magire guikara ri kumonia no guka kuruga kesha maruge ndumburu maruge gerege mainukeri iyo it's not enough ni gukwendwo mithingi tonu wona riu heke undu nderi twe kugite atiriri mwana wa kahini araharirio no ri ni tugeta ta kiunduire agagitwarwo mweno ri ongi marabiga mweri ona agatwarwo mweno uyu ungi no ni wamenya ona atwarwo na guku ekwati ngoro ndikitwo ati ndui no ekwati na guku no ngoro no irungi tondu ni arungo mwena umwe no wega no riu twirirwo ni babs atiriri ndeto yume na thiini torwaru uguo ero ni mundu rumeri egwisia mundu rume no kugia ciana thank you atiriri Njenga kairitu getagwo Muthoni atwandikira geithia Njenga ndageithika Muthoni auga nie ni kihinga nda kwa family itu mami ni single mother na mugutwira kana ni kuri single mother mutira kiwe ki single mother ni mugutwira single mother ni ndu no kauga atiriri ni ndathuire my mother na njira nene muno hit mother muno hata niliona kaa si mamangu the reason ni atuherithagia kana aherithagia ni nginya gakinya andu ngona ti mami no umuthi ni murata wakwa wa hakui ndagwa ndimwandikire tondu riu ndina miaka 20 na tondu ni njirega gutonya college anjirire Muthoni ndaguciarire nie ni kwenda wakwa na ndugana ni let down ndo akauga atiriri ati na ekaga maundu maria mothe angihota gutikira ndirathoma riu nyonaga ti guthura athurite ni kunyenda anyendete because I was not ndari muremi na ndakiri na support ya ithe riu akauga ati umuthi akenaga muno akinjigua ngiaria kana kenyona TV amen riu ri balance ino egukira tondu riri uroiga ni uthuirwo ni maituguo niki tondu riu nona riu kaitu gaka ndauga na ndai na thina na kumugweta tondu we mwene athuire nyina muno no tha ici riu ni hindi arona mami ti guthura tondu ndari mundu muremi gugu kate gutwike ati urakora paps ati aciari makenda kwiyendithiriria kuri ciana kwiyendithiriria handu ha kumurunga gugu kate na mecira macio ni kindu kiria nyendete na ni verse ibuku-ini ria thimo yugaga kwina urimu wi ngoro ya mwana na urutagwo na kiboko this foolishness sokra ulegi kwina urimu wi ngoro ya mwana na urutagwo na kiboko tamera na githuku tona maigu there is foolishness that is hidden in the heart of a child and the road drives it out ruchamio gutiri undu ungi I think ni tura negotiate muno na ciana tondu ngwiciria na turia nini ndungiugire handu I hate my mother ni waiguaga na kuu thiini no ukiuga verbally na especially warora aciari to a level of to an extent ni mamikite sacrifices nyingi guthondeka ciana ici tondu ti mwana watiganĩire we munini urauga I hate my mother ni mundu ureretwo na hena kio kia nyina na undu wa mbere warora situation ta iyo ya mwana ucio ri ni kurora thutha first of all ukarealize no mwaka ungiakirirwo boundaries na kiboko by the kiboko ri ona we munene uguo ungitamurwo ri uwe ina reset system watamurwo na we mundu mugima ri ni wamba gutiga gufeel anything ukamba kugia shock control alt delete ina reset nita restart button ukajia ringi factory settings ukajia ringi nita kuhorio wakio ringi uriganagirwo nginya kiria gigukorwo akaragia momentarily ukamba gwiciria na I think gukorwo handu hau tutiekireire tene ri nikio riu maundu maya maratokora uguo wagweta uratara ciana gatagati-ini ka miaka 10 to 15 na gukigia na NGOs na ni ciarehire hathara nene muno thiini wa bururi uyu kuheria kiboko ni ne nguga we wahurwo ni wakuire ona tiga kuhurwo ona ni ne huranaga kiboko guka kiboko kwehererio murutanire kuratwika ate Njenga arutani ni ta kuhakurwo mahakurio kweheria kiboko ate no aririe na tiga uguo hena muciari ndireragwo gucia ni mundu munene muno thirikari-ini
riu mwarimu agakihura mwana Njenga cukuru iyo ate kurokire director wa githomo thiini wa county nginya county commissioner nginya magiuka kunyita mwarimu ucio tondu ni ahura mwana tondu mwana ucio no wa gitonga mundu munene thiini wa thirikari hi kiboko giki no nginya kiri cokio reke tuge atiriri twari uhoro wa democracy because turari uhoro wa a Christian family. A Christian family iyo ni principle ya Ngai na kwina urimu ugatura ngoro-ini cia ciana ko matikahura especially when it is the right time tondu riu wajia kuhura teenager ri na wajia kuhura mundu mugima ri na mwajia kurwa na baba wanyu ni nginya mundu uroragire baba wanyu ndu wa ngima warora maundu ta mauri ni boundaries like ona no kinye handu wicirie kuraga baba wanyu like ni umu despicete muno na kumunyarara ngoro-ini yaku ungigakinya andu na no muere guoko kana no mwire kindu kiuru ta ucio uraruma mami wao ni kumaanisha hatiari na boundaries kuma tene na horo uyu wa boundaries he ciana ta makagutire na plan B maruga ni freedom iriko freedom iyo iragutura uguo umeraga atia mwana wa 10 to 15 years ena freedom ni ki makwiraga ni ndo enayo tondu riu mwana ajie gukinya 12 ri actually tugaga atiriri 4 to 14 the 414 window hau ni hota kuruga mwana kuma miaka ena kwanza kwina mundu watwirire kindu gia bata muno riria twari aciari anini agitwira mwana atakinyetie miaka 8 you are the parent ona gutire ku negotiate wauga ni u halafu riu kuma hau ri mwanjie riu kugayana mwanjie ku negotiate from after 8 no riu turane negotiate kinya na mwana wa miaka 2 ni akomire ni athigithire maguru supermarket oi mom please stand up ni gukugurira rucio asha tandika ginya 8 years reset the factory settings eni ginya riu akinye handu riu no muhote kwaraniria tondu riu ni atwika mundu mugima but you can't reason with a foolish person because ngoro yake ihuire urimu twakionaga airitu ginya miaka 3 makihuru ona wa 50 no ekuhurwo tondu aciari icio ni gukigamari akigwi yet mamu mikiri uria muri umuthi no menye ko twahurirwo tukeo instructions tondu tenere ni kwari na discipline no gutiere na affirmation tondu maundu maya no mwaka utukanie mwana koragwo agikura especially girls magietha affirmation appreciation na kindu kingi ni attention maundu mariko affirmation you attention ni ahituko oneke attention ni gukorwo wi hau attention ta uyu ura complain mami wao ndari kuori they are lacking attention affirmation na appreciation ni eka kindu kiega ukamwira tondu ithu twakurire weka kindu kiuru ni ri wahurago weka wega that is the normal ati weka wega ndweragwo thengio ndweragwo thengio na ndweragwo ni weka wega ona wahituka ta ithu gwitu wakiria na bathi ni gutamurwo watamuragwo na ukerwo you divide by 2 koguo ko wagia na batha 13 kwanza weragwo riu mitware 14 alafu divide by 2 icio nicio ifoko na mukara raini na kwanza mundu ni atuaga ifoko giake no riria watwika namba imwe ri that was now ino neo tura expect ucio na nderagwo okay by the my mom ni ari na incentives no my dad ari uyo sasa akae kando no nderagwo na no na kwira mwana kuga ni undu wa bata na nikio riu ona warora muiretu uyu wibita na mami wao ri hatiari na kwirwo no nga maundu maria eragwo no moru na nikio athi campus erwo maundu mega ri tondu ni mo there was never affirmation there was never appreciation there was never attention kana no aga attention ni yakiriho no maya meri ni maroneka ni magite tondu mwana aga kugia mau no agathi wetha kundu kungi no agathi gwetha so at the university aje kwiro to maundu to ni tondu ni mo ayetagirira aigue probably kwi mami wao na nikio bado no ara blame mami wao ni mistakes iria ara make tondu mami wao ndagifirire ka void ka wenako koguo ka feel ore kara feel with pain because riu andu aya mena expectation ndarakwira you are beautiful for nothing ndarakwira you are smart for nothing ni arenda kindu na enda kindu mwana ni oka ni athi arutwo ungi ni oka ni athi arutwo ningi ni wakigia mundu ungi urakwira uguo na ni baba wene wakiuga although ni no ndirakiuga hau akuga ati married men are caring how mami wao ndariho hau mami wao ndariho nake ndagika imwe Susan tondu ndirenda gutinia na kiuria kiria ndenda kuria utwe kaida kanini tu tuikerie tondu he mundu roria atiriri arauga we no akuhikwo nake nyina hikire nake na kuria mahikire ri kuria nyina hikire muthuri ucio ahikire ni amwekaga cieko njuru muno yani ta muiretu uyu na kamweka cieko njuru muno nyina na sowe riu nyina wa muthuri uyu urahikanirie mamenya gang up against this little girl
koguo we nĩ akũrĩte ena ironda nyingĩ mũno atĩ maitũ we nĩ amenyaga ũrĩa ithe gũkũ mahikĩte ũrĩa areka kana gaka no ndaroya ikinya rĩa gũkarũĩrĩra nĩ gakĩhikire tene kameherere na kĩrĩu akĩrĩ na ciana na mũciĩ wake arĩa maragerera kaũndũ ta gaka-rĩ ũkũmera atĩa ketũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno na mũno kũrĩ arĩa marahingũra ngoro na makaria nĩkĩo twĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ he mũndũ atwandĩkĩra Apostle auga atĩrĩrĩ njenganie ndĩ kĩhonoki-inĩ for 30 years my conclusion a woman mutumia ombĩtwo na indo ici njara itananoga igĩrĩ wa mbere hormones wa kerĩ demons nĩ haha nĩ andĩkĩte ngũcia ona nĩ tũgwĩkĩrwo hau tuone atĩ mutumia ombĩtwo na indo igĩrĩ wa mbere hormones wa kerĩ demons na arauga kĩhonoki-inĩ kĩhonokio akoretwo kuo mĩaka 30 decade no athuthuria neko tuĩria wake atĩ my conclusion is mutumia ombĩtwo na indo igĩrĩ hormones and demons ũkũmũtiga kĩroko agĩtheka hormones in brackets akandĩka in brackets hormones na hwaĩ-inĩ ũkũmũkora ang'athĩtie akandĩka in brackets demons nĩkĩo wonaga arũme maiyũrĩte bypass kũrĩa bainĩ nĩ kũrigwo megwĩka atĩa gaka gagũthekia Anita aroiga atĩrĩrĩ ithuĩ twahũragwo ta cia kũrira tũkania ta thenge nĩkĩo twagĩire mĩtugo Asante sana reke tũikĩrie coke kahinda atarĩ kũnene